Namba ya andũ arĩa maragũra ngari gũkũ bũrũri-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, makĩria ya andũ mirioni 1.3 makĩhota gũciĩgwatĩra. Dennis Mwaura nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ngari na nĩ aratarĩria ndariri iria ngari njerũ yonanagia rĩrĩa ĩ hakuhĩ kũgĩa na thĩna wa injini. Ngari nĩ ĩtũthumbũrĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ũkora ngari ĩyo ĩgĩũka na nĩ ngari ya mũtumba ĩkoragwo na yani condition ĩyo ĩkoragwo njega mũno, no wakora gũthiĩ rathiĩ wega, consumption ni maguta ĩranyua wega na ndĩna mathĩna ma kũra ngari tithia magaraji. Tugakora twahũthĩra product cia gũkũ harĩa mũndũ egwĩkĩra service ya mbere ũkiuga nĩ gwĩka ya kerĩ, no igua ngari ĩyo nĩ ĩcenjetie, ũkaigua ngari ĩyo ndĩrĩ na hinya, nĩ ĩrate hinya na mũnyuĩre ũgathiĩ igũrũ. No hihi gĩtũmi kĩnene nĩ kĩrĩkũ amu gĩkayo nĩ kĩingĩ kuma kũrĩ mũingĩ? Nĩ tondũ maindo marĩa tũhũthagĩra gũkũ makorwo na carbon, makorwo carbonated, koguo carbon ĩyo nĩ yumaga ĩgathiĩ ĩgakava spark plug icio. Koguo rĩu wathiĩ service kana waigua ngari yaku nĩ yahota, wathiĩ garage makanika agakwĩra plug ciaku ti njega, thiĩ ũgũre plug ingĩ. Wagũra next time ũgathiĩ ĩndĩ ĩngĩ wathiĩ ũkerwo thĩna no plug. Oho no aratarĩria mehia marĩa mekĩkaga rĩrĩa mũndũ abatara gũthondekithia ngari yake. Andũ maticenjagia maguta ma gia, nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ ũigue gia ndĩna cenjia kana nĩ acererwo gũcenjia, niho mũndũ athiaga gwĩciria ũhoro wa gũcenjia maguta ma gia. Tu harĩa ũgũcenjeria gia yaku already nĩ thũkire. Kũrĩ we ũtararĩ na ũgĩ wĩgiĩ gũthaitĩra ngari ũtegũthiĩ garage, ngwĩhoka rĩu nĩ wamenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.